gerio ria haha tungegeria gucaria nginya njira ya Google nigetha tutikarihe igoti ni mutugo witu wa a Kenya kwaga kuriha magoti ni kwenda tutendete kuriha magoti kahi ni magoti maitu tamenyaga uria marahuthirwo ka niki gikoragwo niki gitumaga mundu igwe hinya kuriha igoti macio tugo tugithomithia muthenya umuthi twina mutaramu wa mundu megie magoti na horo wa biashara ugwitwo Alex Maina twirigaine nake kindu wiki igire gwa thiru na tukiona tutinarikia ni uria kwari na ciuria nyingi muno woragia na nigwenda gukuria na gitio thina mbere na kundumira ciuria icio na baito SMS guku thiini wa studio ni igire inya Alex, good morning. Mzuri sana bwana Njoroge. Horo waku ni kwega fiu kumaria twirigaine twiriganite o wiki hitukite niguo karibu sana. Thank you. Nijue kahinda gaka between now na mweri wa 3 niguo andu makoma gicokia returns nio makoma gicokia returns na itaithio tukoo tukiheana utaramu wa gwika mathabu ma biashara ri magocokia magoti ri kanyu ni keru that is too busy muno that is ri ona internship ni turongerera andu aria hihi mundu arenda kuheo nafathi okirute gwika mathabu practically itandu aria mekite CPA tukahe kamweke magoka ma ofisi-ini maitu na magatuteithiriria ona tukamahe kindu kinini kanyamu kanini na makagia na kira na knowledge ya gwikatia ya kumenya uria magoti macokagio na taru niki gicokagio by the way kindu kira turacokia tha ici ri ni kindu gitagwo income tax na wewe ndurutaga wira gwa thirikari ni ndurutaga wira gwa thirikari ni ndurutaga wira gwa thirikari correct ni income tax tondu income tax ni mbeca iria o mundu kana biashara kana kambuni yathukumire mwaka-ini wa 2022 niguo yagirwo gucokia mathabu macio before 30th ya mweri wa gatandatu mwaka uyu mieri 6 after mwaka guthira nirio mundu kiumbe okorwo ni ta weri kana horo mwaka wa thirikari kana mwaka uyu wa kawaida turari horo wa mwaka wa kawaida no ni kuringanaga na kiria taruri mwaka financial year ri yuga miaka 10 mieri 12 no thirikari ndikwirite no nginya ati mwaka waku uri muhuri wa biashara ri wanjiririe January uthie December mwaka waku no korwo wanjagiriria March ugathira March kana February ugathira March to March no tugi oguo koguo ni kuringanaga na taruko ni kambuni ta ici cietagwo Google kana Facebook iria ciregisterwo Kenya ciregisterwo kundu kungi ta America no kuri America mahuthagira mutaratara ungi wa mwaka wa kigina koguo mundu akiregister kambuni oguku Kenya ri nyoka agatariria register of company na kerwa atiriri mwaka waku ri tukuiga uri oreka atia uria we ukwenda no mwaka waku wathira haria wathirira ri mieri 6 itathirite ri no agirwo gucokia mathabu no twire wathukumire mbeca cigana nigetha ureke urihe igoti riu tha ici uri tukiuga twagirwo kuriha igoti by mweri 30 wa gatandatu ri acio ni andu aria mwaka wao wanjagiriria January ugakinya December na andu acio ni ari ingi muno koguo return si turacokia ni cia last year return iria turacokia ni cia last year mundu kambuni na mundu kiumbe na niki gituma andu ingi magacokia zero kana njigwe itagwo nil nil return twandikitwo ni mundu jona guku tugihengani na kinyo gitagwo P9 P9 ni ndu ruo na gwira kaundu kangi bona Njorogeri ohoro ucio wa P9 no thirite na iyo ni mutaratara ingicokeria kihonge kia thirikari gia kuongania magoti kira gitagwo KRA ngatho ni undu wa kuhuthiria andu wira wa gucokia ki magoti gwikaga atiriri taruwe ubu P9 yaheanagwo tene ri waheagwo ni wathia ku human resource kana accountant wa kambuni yanyu agakwarera January ndakurihie mbeca ici February uguo na ugathi ugetwara report ya KRA ugakiin no riu ri KRA ndigubatara utithie ugika uguo ringi tondu kambuni nutha ici ndenda gucokia mwaka ndirathi gutindangitia P9 nduguthie tondu ariri hingwire accountant aracokia mathabu maku ri o mweri tondu payers one irihagwo mweri ri ithe matirathi gwi KRA na KRA anaguo ndoragia marathio gwi KRA koguo hari account-ini yaku personal iria ithondeketwo na pin yaku ri information iyo kumikora iri tayari hau iri account-ini yaku ya KRA koguo KRA ni yota go pull information that iria koretwo ifairetwo ni kambuni iria kwandikite ikamirehe hari pin yaku ewe mundu kiumbe koguo wathi no confirm tondu ukora information iyo yothe iria human resource waku augire ati ni akurite ri tayari ye hau aya koguo riu to nginya nitene turagiciragia atiriri turathi yako HR ukanegerwa P9 form uka download P9 ugathi ukanegera mundu gucokagiria maratathi itondu kuri andu ni kuri andu mundu tarwe mwe ngituhuthagira professionals ukana mundu atiriri jokeria file returns koguo it is just
o guthio gukin na uga ni urenda ko fire returns ugakora ni kindu gitagwo na githungu autopopulated na ni njira njega muno KRA reka tondu nginya horo taru tuhutia nini horo wa VAT ri iretagwo value added tax ri tene mundu ukenda gucokia ugifile returns ya VAT ri urakorwo na mafairo maingi biu ati ndagurire purchases cia indo ta milioni 1 na ngicoka ngiendia revenue ya kindu milioni 2 ugakin kamwe no ru thaa ici ri ndurabatara gwika maundu macio haya mundu utari mwandike wira utabataraga P9 ni wena gatukana ni arenda na ni acokagia returns ri nake gwikatia ucio nake ni ena choices igire to ena choices igire no arihage kindu gigwitwo turnover tax o mweri na turnover tax ikoragwo iri gacunji kamwe hari igana 1%. Okorwo mundu ucio endia 1,000 ri agire arihe ciringi 10 okorwo tuge endia mweri uyu arihe ciringi 10 by 20th ya mweri uyu turorete ru wari o mweri gacunji kemwe hari igana hari indo iria wendia ri igikinya mwisho wa mwaka ri we ndugacoka ubatarikane gucokia magoti ringi ito ria turacokia turacokia by mweri 30 wa gatandatu meri 6 after mwaka guthira ogikora huthira system itagwo turnover tax system uri turnover tondu tax ya income ina system maita meri ena ire rahuthira income tax system ire rahuthira turnover tax system andure marahuthira income tax system ri ni umagiru gucokia mbeca iria mathukumire kana faida iria mamikire in the whole of 2022 by 30th June ya mwaka uyu kogwo mundu wa duka no ahuthire turnover tax kana wege wajira ni income tax etika mathafu make mothe ma mwaka mugima ruwa ne aneke 30 corporate faita ya 30% na ngorani income tax yukaga atiriri sales ciothe irie endia mwaka ucio mugima ri ni aku minus eherie mahuthiro ma biashara yake no tugaga deduct all the expenses oko ni rent arihire ya biashara yo yake aruti ya wira arihire indo agurite iria akionjorithagia nacio oko rendetie kindu ta 100 ri tuge kwa mufano he mwaka ri agaitugo hina faida ya 20 hiyo niyo arihaga gacunje ga 30 hari igana kuri KRA haya tax compliance niki one kiu ni kiuria kiega tax compliance ri ni certificate mundu aheagwo mundu kiumbe kana biashara kuga ati mundu uyu ni akoretwo akirumirira sheria na mawatho ma kihonge kia thirikari kiria kirogotaga magoti nita ni kana we tugithie handu hangi ni kuri kundu mundu etagio good conduct na good conduct mundu yaga gwa CID iyo nayo yugaga ati yo fingerprint ciaku ciothe na ciahitukirio hari gwa CID ri gwatuika mundu uyu ndekite ki hatire handu ena wikinae ukaheo certificate iyo nayo kambuni iyo yothe ri ni kuri ginya andu na maikagia tender tiguo mundu ni heagwo yake kwa ya mundu kiumbe na kuri ya kambuni kuri ya mundu kiumbe na kuri ya kambuni na ni kiunyenda ni tutaraga andu tukamera riri maundu ma biashara ri tiga kuhuthira pin yaku gwika biashara reke ukorwo na pin igire ya biashara yaku na yaku we mwene kiumbe tondu nguga atiriri biashara taru ni thiaga ringi mathafu magakihingicana ukaigwa pin ya biashara ni yahingwo ni ya suspendwo na irigo suspendwo ri ndugikihota gwika maundu pin yaku it's suspended tondu ndugihota ginya kuona tax compliance certificate na ndirugo gwe tondu ariri ni kuri taru pin yaku we kiumbe ingihingwo uguo ni KRA ri na imo tax compliance certificate ri tuge hino urenda kuingira gite gia thirikari kana urenda gucoka siasa ta teti no muteti athi kutora maratathi make kwa IBC ri tax compliance certificate ikaga akero ru ndugithi na benaki kana wira okwendaga ukaimo koguo ni tutwaraga andu certificate pin iyo ya mundu kiumbe ri ni menyererwo muno reke itige kurutithio mawira ma biashara ikorwo niyo ika biashara ikorwo ina pin yake kiumbe na ni kuri biashara iria ciheagwo pin na ni kuri biashara iria citaheagwo pin ni tari kwitaheagwo pin biashara taru ungiregister biashara itagwo business name ile to registerga ti drogera kigo limited tore ugiuga Njoroge Githinji Enterprises iyo biashara ndeheagwo pin iyo ihuthagira pin ya mundu kiumbe no ugiuga uge Njoroge Githinji limited warigire kigo limited company limited iyo ni heagwo pin tondu wathugaga atiriri biashara iri gutuika limited ri ni atuika ni ngurani gukira ni mundu personal biashara ni mundu kiumbe onayo kiwatho tugaga that is an artificial person na ithuĩ tũĩ natural person koguo hingo ũrahũra biashara ĩ mũndũ kĩũmbe no heagwo pin yaku tondũ biashara ya hĩtia ti ni ndahetia
Ĩngĩkorwo limited. Kambuni no ĩtwarwo igoti-inĩ nayo ndĩtwarwo. Nĩgũtwarwo ona no ĩthitange mũndũ, kambuni ĩgũthitanga mũndũ na no ĩthitangwo na ĩna right ya gwĩka atĩa, gũcaria wakiri na wendo gatwo na ya gũprocess indo gũtuĩka it can own resources ngũrani gũkĩra nginya andũ arĩa mekĩte atĩa mamĩrũgamĩrĩire. Haya, rĩu reke tuke maũndũ mangĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ a Kenya tukaigua hinya kũrĩha igoti? Gũcia nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ a Kenya tarĩu na tũgĩka kũrĩ ta we mũtaaramu na menya tũrakwĩra ngereria haha ũguo ũrĩa tũngĩhota kũrĩra igoti. Why do you think it's such? Iguo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe rĩ, nĩ kuma nginya tene tũiguaga Afarisi nĩ makorire Jesu makĩenda kũmũgeria makĩmenda kũmenya kana Caesar nĩ agĩrĩirwo gwĩka atĩa, gwĩtia magoti. Nake Jesu akĩmacokeria akĩmoria atĩrĩrĩ, ũngĩoya koini ĩyo ya mbeca ici tũrahũthĩra gũkũ rĩ, nĩ mbica yayo ĩrĩ hau? Magĩcokia nĩ ya Jesu, nĩ ya Caesar, nĩ ya Kaisari. Makĩrwo mũticokie mbeca gwĩ Kaisari, give him what is due to him na mũcokie. Rĩu still nginya andũ makanitha-inĩ rĩ maticokagia gacunjĩ ga 10 na no me gacunjĩ ga 10 no mũhuano wake wa magoti na nĩ magereria nginya kũhitha Ngai nĩ wĩkĩra tũthũkũmaga. Koguo nguga atĩrĩrĩ, nĩ kawaida na mũndũ arĩ o ta mũndũ rĩ, mũndũ ĩragwo yanagĩria kayo tũbeca tũrĩa wathũkũma rĩ, andũ nengere thirikari ũkamba ũgeka atĩa, ũkeigĩra. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩngĩ ingĩenda kuga rĩ, nĩ andũ kwaga ũmenyo, gĩthomo kĩiganu kĩgiĩ ũhoro wa magoti. Gĩthomo kĩiganu kĩgiĩ ũhoro wa magoti. Tarĩu tene thirikari rĩ nĩ atũmaga andũ metagwo agricultural extension officers. Nĩ matũmaga na kũu gĩcagi kũrĩa tũrereirwo kuonia arĩmi ũrĩa makũhũthĩra njĩra njega cia gwĩka atĩa, cia kũrĩma. Ingiuga atĩrĩrĩ, KRA rĩ na kĩhonge kĩa thirikari kĩrĩa kĩaragia maũndũ ma kũrogota magoti rĩ, nĩ kĩagĩrĩirwo kĩetherwo extension officers moke mabiacara-inĩ mageka atĩa, makarĩria andũ gwakwo na village barazas na seminar ta icio kana workshop. O toguo nginya wanasiasa metanaga gwakorwo nĩ kũretanwo na andũ makaumĩra njĩra nyingĩ rĩ, KRA ĩheo hinya ũcio na mũno nginya KRA ĩhũthĩre wataaramu ĩũke nginya ta radio tarĩu gũkũ ta TV station magasponsor program nĩgetha andũ magakinyĩrio nĩ ũhoro. By the magĩrĩire gũsponsor na wagweta wega mũno, moke marĩhĩre kĩmenyithia haha na gũtuĩke nĩ mathomithia andũ bata wa kana igoti rĩrĩhagwo atĩa, tondũ rĩngĩona matiũĩ andũ matiũĩ. Kĩrĩa njokete kuona rĩ, tarĩu reke ngwĩre KRA ĩrathiĩ matuka-inĩ na gũkũ nja ĩgakora mũndũ ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, tarehe thimũ yaku, makarora na nĩ biacara ũigĩte rĩngĩ nĩ indo wendagia ta electronics, ũkanjia kwĩrwo atĩ nĩ wahũrwo faini ya ciringi milioni 200 milioni 2,500 no ndũĩ nginya nĩ ciake na ndũĩ nginya hau nĩho thĩna ũngĩ nĩkĩo andũ matarĩhaga magoti nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa KRA yekĩrire andũ. Tondũ tarĩu ĩkĩrĩti ĩtagwo friendly business environment. Ũndũ ũkũigua ona nũgũthi gwa KRA wĩna gathĩna ũthiĩ ũmorie kĩũria. No rĩu rĩ wonaga atĩrĩrĩ, ũngĩtoraga KRA rĩ ndĩtore andũ makorwo metigĩrĩte borithi cirũgamaga barabara, atĩ ngari yaku ĩngĩrũgamio nĩũramenya ndĩgĩkorwo ĩrĩ 100% ndĩngĩaga mahĩtia. Rĩu mũndũ arĩ kũigua ũhoro wa KRA rĩ nĩ akoragwo nĩ iguaga ngoro yeka atĩa yaroga, tondũ nũramenya ũngĩthuthurio rĩ matikwaga kĩ mareka atia rĩu maroka akagũra kĩndũ nona tuindo tuona tũnini kanyamũ tangĩcirĩria, tondũ rĩngĩ angĩkorwo wendagia hardware rĩ akaiga arenda kanyamũ gatakinyĩtie ciringi 100, kanyamũ gatakinyĩtie ciringi 100 no ngagũra rĩngĩ ũgakwĩra no ndĩhe na M-Pesa agakwĩra yo kamũne till ũkarĩrwo nĩ gũkini gwĩkĩra itiara, tondũ rĩngĩ kanyamũ kanini kona mwahinge ukona agathiĩ nako mauka marĩ othe na nginya mabĩngũ no tiga mahĩngĩcaga andũ rĩ matikoragwo makĩhũthĩra watho, tondũ watho ugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe biacara yake ũtarendia indo cikĩrĩte wĩigana wa milioni 5 he mwaka rĩ ndwagĩrĩirwo kwĩyandĩkithia harĩ tax iyo makoragwo magĩbuata magĩka njĩra ĩyo na nĩ wĩtagwo VAT, value added tax. Value added tax mũndũ agĩrĩirwo kũrĩhia nĩ mũndũ ũrarogota kĩ ũrendia indo cina makĩria ciringi milioni 5 mwaka, milioni 5 mwaka, ni ta ngiri cigana magana mweri. Icio tuge nĩ kĩndũ ũngĩgana na 12 rĩ nĩ kĩndũ 5 million nĩ ciroka ngiri 400 mweri, nĩ kĩndũ exactly ngiri 400 nĩgetha ciũke 4.8. Aikorwo endagia indo cia ngiri 400 mweri ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgio na tax ya VAT. Na
ukugaga uhoro wa kiria niki andu matarihaga tax ri kiari ono ni uritie kiuria kiu na ikarehe program ireta atiriri ireta voluntary tax disclosure program ikauga atiriri thaici ri ungiuka wirehe gwitu ri gwa KRA ri na utwire ndukoretwo ukiriha magoti mwaka uyu kana miaka iri kana nginya miaka 10 ni tuguguthikiriria na penalty icio ciothe tukoretwo tugikuhura kana twagirwo gukuhura ri na fine na interest ri ni tugukuohera to taru tha ici na nonaga andu ni moka mundu akanyitwo ni KRA mageka mathabu na thutha magacoka na thutha mariria wanjiriirie ta miaka 5 no metikiritio ni watho gucoka thutha miaka 5 macoka na thutha miaka 5 ri makona nwagirwo kuriha ta milioni 100 magacoka makuhura penalty makaherwo interest ru icio cikoka nginya ta makiria bilioni ukona nginya ona ungihinga wira ona ungiwendia wothe ndungikinyia no ru marauga atiriri ungirehe gwitu ri na penalty ciko sigikati painful siri painful na ringi ni cikoa cigakira nginya mbeca iria wagirwo kuriha riu makoga na ni program njega muno tondu KRA ni mambiririe gwika ati kwenta isi andu na andu makeyumiria makauga handu nie ngorererwo huru ma penalty maingirire kende tware na we twara mukaria nao makona iwe na ngiriga no tamarihite icio ngiriga na makauga atiriri uguturihatia mukariha na kahora na kaundu kagi ingida kwira andu tondu no wega andu mamenyeri ukihura biacara ri aruti aria muraruta nao wira wandikite ri hena kindu KRA yanjiririe kireto whistleblower program ati muruti waku wa wira kana mundu na murutithanagia nake biacara ri KRA ni kiritite kana fathi ati no amenyithie KRA nigetha yake atia nigetha KRA igigwite ikurie niki utarariha magoti neo ni njira njega nginya KRA kuhuthira nigetha kumenya atiriri andu matige gwika atia kuhithania tondu hindi ya gwatuika ni andu anini muno marariha magoti niki andu amwe mariha magoti maingi na taru kuma KRA yambiriria program iyo ri last year nera rogotire kuma bilioni 20 hari andu aria whistleblowing na mundu wa whistleblower ri ni akuguthoka nyamu ni tucoke hari ri emia igoti kurigana na ndagitari Kibisho aranjira onake ni mundu wa ni consultant wa finances aranjira ni agire kurehe kirito fairness. Do you think our taxing system ni koragwo fair? No juge ni koragwo ri fair to an extent uria bururi witu huana tondu irago ndiakagota ya wakini niguo taru mabururi maria magwitwo ta Saudi Arabia ri na kindu ta United Arab Emirates na kina Taiwan mabururi maria makoragwo makienja maguta na njira nene acio na matikorwo magitaxi matikona fata na igoti tondu kiria natural resources iria mena cio ri ni cirahota gwika atia kurani bururi wigwe mundu na magatigo nginya na excess surplus na magatigo nginya na surplus wigwe getaru andu acio ri ni marakombera mabururi mangi mbeca kana nginya githomo ko ni ta githomo mundu agathomithio primary secondary university degree ya mbere ya kiri nginya gatatu ukona in terms yake ugorauga ati kana magoti ni manene ri thaisi kiuria kiu ni hinya muno gugicokia na njira iri yagirire tondu ariri ona ukorwo magoti thaisi ni manene heteri tutire na choice tondu last week ni turonire KRA igwitwo treasury ni irendaga kurogota bilioni 50 through kuri open kindu gitagwo treasury bond maheanite 2019 kuri open treasury bond yugaga atiriri aiko maheanite treasury bond ya 2019 na maugaga iguthi miaka 15 ri ni macoka makamehingora makauga ni tukwenda tuongererwo mbeca ingi ni muingi uria uri gukomba locally na ma open board iyo ma isuite 2019 ri makienda kuraise mbeca ingi ri ni maramirengire mara cancel Kenya beturia ni ndu wa mundu ngikorwo ndoi ri treasury bond ri na twacithomaga hindi ya commerce kuria high school ri treasury bond ni ki na irutaga wira atia nigetha na tumenye kihinguro kana kihingwo ri irauga atia okay treasury bond ri hingura tuigwa thirikari ni renda gukomba mbeca locally ri ihuthagira icio nicio njira iria ihuthagira gukomba mbeca kuri Kenyans tondu thirikari no ikombe externally kana internally guku locally riu treasury bond thirikari no kauga atiriri tukombithie mbeca okoni ta 50 riu kwi mwananchi na ikaga ugu through Central Bank of Kenya every once in a month ni koragwo ikiendia treasury bond ikauga atiriri tukombithie mbeca tuge ni 50 no tukombithia 50 ri
o mwaka rĩ nĩtũrĩ kũheaga faida ya 10% gacunjĩ ga 10 harĩ igana. Tarau rĩ nĩ kĩndũ kũnengera, nĩ kĩndũ ĩkũnengera body ĩno, nĩ kĩndũ kana nĩ just nĩ agreement kana nĩ kĩndũ ngwenderio nyitage body ũgwĩka atĩrĩrĩ, ũgũthiĩ ũhingũre ta kĩndũ gĩtagwo CDSC account, CDSC account. Wamĩhingũra rĩ nĩ ta ũrĩa ũhingũraga bank account yaku na bengi. Rĩu wahingũra ũgacoka ũgathiĩ harĩ internet, harĩ portal ya CBK, na rĩu kĩrĩ na namba ĩyo yaku wahingũra through the portal ya computer-inĩ, portal-inĩ ya CBK, ũkabid ũkauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda kũgũra treasury bond cia mũiganĩra wa 100,000. Nauga no kwenda kũgũra rĩ, na uge atĩrĩrĩ niĩ ngwenda heo profit kana heo rate of return mbeca ciakwa cikorwo cigĩciarana na gacunjĩ ga 10 harĩ igana. Rĩu nĩguo mũndũ ndamanegera 50 kana igana rĩ nĩ gũikara nacio kahinda kaigana atĩa? It's a good question. Nĩ kũrĩ bodi cia mĩaka 5, nĩ kũrĩ cia mĩaka 10, nĩ kũrĩ cia mĩaka 20, nginya cia mĩaka we no ũgũ choose. Oguo kahinda ũra choose kahinda kanene kũnengera thirikari mbeca cia kũikara nacio rĩ, no guo thirikari ĩrakũhe faida nene. Ha njũrie ndaikia igana rĩ kana 100 rĩ nĩ mego ndĩcibatare gwĩka atĩa? Rĩu hau nĩho thĩna tondũ ta rĩu ũkauga ũkwenda mĩaka 5 rĩ, rĩu no wetereire mĩaka 5 nĩgetha thirikari ĩkĩete gũcokerie mbeca. No ũngĩenda kuoya mbeca icio na ihenya rĩ, rĩu ningĩ nĩciumaga kũndũ gwĩtagwo CBK, Central Bank of Kenya, cigathiĩ Nairobi Securities Exchange. Kũu nĩkuo secondary market. Primary market nĩ CBK. No rĩu ũngĩenda kwenderia mũndũ ũngĩ rĩ, cithiaga through NSE, Nairobi Securities Exchange, na kũu nĩkuo bodi ciendagĩrio. Atĩ to nginya weterere mĩaka 10, na rĩu ĩkorwo nĩ wagũrĩte bodi ya mĩaka 10 rĩ, na after mwaka ũmwe nĩ ũrenda kwendia rĩ, no igua wahũta rĩ, na niĩ ndĩrenda kũgũra rĩ, ngũthiĩ ndĩke atĩa ndĩcigũre NSE ngũcokerie mbeca na we ũkiumĩre. Rĩu thirikari mbeca iria ĩrĩthiaga gũtũma mwaka ũguo tũkugĩte gacunjĩ ga 10 rĩ, ĩgeka atĩa? Nĩ niĩ ĩrĩheaga. Rĩu nĩguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrendaga birioni 50 through bodi icio. No nĩ mararemirwo nĩ kũheana bodi icio tondũ wa Kenya nĩ mararegire. Wa Kenya rĩ marugire atĩrĩrĩ nĩgetha tũhe thirikari mbeca ici ĩretia rĩ, nĩ tũkwenda rate of return ya more than 15%. Interest rate iria Akenya marenda macokerio nĩ thirikari nĩgetha maigithie na thirikari rĩ, thirikari ĩrona mbeca icio nĩ metia mbeca nyingĩ mũno. O rĩmwe ra cancel tondũ marendaga more than 15%. Gwĩkaga atĩrĩrĩ nĩgetha ũigithie mbeca ciaku na biacara yothe kana na thirikari rĩ, ũngĩona thirikari nĩ yambĩrĩria kwenyenya rĩ, ta rĩu ũguo thirikari ĩraremirwo nĩ ĩracerithia mĩcara rĩ, andũ mũndũ wothe metagwo rational investor, mũndũ wothe mũigithia ũrarora maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũrarora maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rational investor nĩ eciragia kerĩ, na Kenya tũtigecirie Kenya matimenyaga maũndũ maya. Marerire thirikari aca nĩ tũkwenda ũtũcokerie gacunjĩ ka more than 15%. Ko nĩ ũkahara nginya kũremwo nĩ kũrĩha mũcara nĩ ũkũnjokeria reke ndĩra tũbatĩkĩrie nĩ gũtũrĩkĩrio ũcio wa treasury bond, na nĩ gũcoka tũthomithie ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa kĩndũ kĩretwo no rikana thikaini rĩigaga atĩ no introduce ũhoro wa 3% kuongerera 3% atĩ andũ marĩhe nyũmba kana andũ makĩrwo manyũmba macio nĩ gũtũtarĩria demerits na merits cia ũndũ ta ũcio, na ndĩ ta mũkenya ingĩka atĩa, na ngĩkorwo thirikari nĩ introduce kĩndũ ta kĩu rĩ, no ndege niĩ ndĩ mwenyewe kũrengwo gĩko ndĩ na nyũmba yakwa. Macio nĩmo tũgũcokereria namo thĩinĩ wa studio. Tũna mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mathabu na maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩhi wa magoti wĩtwo Alex Maina. Ndathi na mbere na kwamũkĩra ciũria ciaku namba itũ SMS nĩ 22488. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria? And the reason being a mosquito. We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortin Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortin Doom message of how you and I can fight to end malaria. Mortin Doom, Kenya's #1 choice. Oh, you're here. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack.
Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers.